Hakuhĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke bũrũri-inĩ, gũkoretwo na mĩrurumo ĩtano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ mogarũrũku ma virus ĩno. Kwarĩ na mĩrurumo ĩtatũ ya mbere, wa kana ũrĩa wetirwo Delta na wa gatano ũrĩa wĩtĩtwo Omicron. Gũkĩrĩkana rĩu kũrĩ na mũrurumo o ũngĩ ũtuthũkĩte no nduonekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma mũrurumo wa mbere ũrĩa watambĩtie haho kũna nginyagia wa gatano wa Omicron, kuonekete ta mahinda marathiĩ makĩhũthaga, ti tondũ wa mũrimũ gũthira, no nĩ ũndũ wa maũrũrũ ma mũrimũ ũyũ kũnyihanyiha na njĩra ya mũingĩ gwathĩkĩra mawatho ma gwĩkĩra mask, kũraihanĩrĩria na gwĩthamba moko, kũiga mĩrĩre mĩega, gwetha ũrigiti mũndũ anyitwo nĩ ndariri cihana cia COVID-19, arwaru kwĩiga keheri-inĩ, ũnyihu wa ciĩko cia gũthutũkania arwaru a COVID-19 na makĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũheo njanjo. Nginyagia rĩu andũ makĩria ma mirioni 10 nĩo mahetwo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka bũrũri-inĩ hĩndĩ ũrecokanĩrĩria kũhumbĩra hathara ĩrĩa yonirwo wonjoria-inĩ ihinda rĩrĩa bũrũri wahingĩtwo, mwĩhoko nĩ atĩ ũheani wa njanjo nĩ ũkũhũrana na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ na toguo kũhingũra mĩrango ya wonjoria. Kũringana na ithimi iria ciĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩ na arwaru erũ 1,035 bũrũri-inĩ, arĩa mahonete nĩ 1,155 na arĩa makuĩte nĩ 10, 9 harĩ aya makĩrĩkana nĩ arĩa mandĩkithĩtio macerithĩirio mweri-inĩ ũyũ wa Januari. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.